Triza umuthi ni acanjamũra macambĩki ake gũkũ nenda-inĩ rĩrĩa mera atĩ no nginya matware live agĩcoka kũrĩa kwa ng'ombe. Triza umuthi ni acoka Gatundu akĩmera atĩ amerudi kwa ng'ombe, na acoka Gatundu o rĩrĩa onekanire kũmakio nĩ ndeto ikũnyagagio nĩ andũ a hakuhĩ na mũthuri wake Karangũ, arĩa magũkiugaga atĩ mũgũnda ũyũ wa kũrĩa Gatundu no ũtahio ndagĩka o yothe tondũ ũihũirwo nĩ marũni. Ina TikTok live Triza ni akorwo akĩonania atĩ arĩ kũrĩa Gatundu kũrora kũrĩa akiuga arora kwa ng'ombe, na akorwo agĩcanjamũra andũ mũno, andũ aingĩ makiuga atĩ matiroĩ mwena ũyũ wa Triza wa gĩkeno na wa jokes, na agĩkorwo akĩingĩra live rĩrĩa akuonagia andũ atĩ nĩma nĩ agĩkorwo agĩkinya kũrĩa Gatundu thengia wake gũkorwo akiuga kũu ndaracoka, na akorwo agĩcoka o rĩrĩ Karangũ akoretwo akĩnyita andũ hakuhĩ nake ũgeni, na nginya akonekana gũthambia itĩ cia mũciĩ ũcio agĩeterera kuona kana mũtumia wake Triza nĩ agũcoka, na ngũkorwo ngĩquote Triza o hanini ũrĩa agĩkorirwo agĩkenia andũ akĩmera atĩ tunatembelea kwa kina ng'ombe, I'm taking you there, you can come, tuko kwa kina ng'ombe. Na akorirwo agĩtenderithia akiuga atĩ we acera kwa ng'ombe, na koguo akorwo akĩingĩria andũ live akĩmonia atĩ nĩma nĩ akinya mũciĩ ũcio wa Gatundu ũcio ũkoretwo ũkĩrigicĩrio nĩ drama ta iria ciakorwo igĩtuthũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigũtenderithia ici makĩria hau gũcikinyia o ũguo cianginyĩra, make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ndũkahĩtũkwo nĩ ndeto.